Rĩguo kũrĩ. Kana andũ ithe twetĩkanĩria no horo ũcio rĩ. Kũmenya horo ũcio nĩ mwega. Kwaya master. Kwaya master etĩkanĩire no horo ũcio rĩ. Nĩ atũrĩire mũno nderĩgĩte gũtuinithia rũmũrĩa rwĩtagwo nĩ nyunyuzie manji. Bwana. Unioche nitakate. Yes. Niwe mweupe kabisa. Ainithagia mwarimũ. Mwalimu ũrĩa wako ũrĩa kĩrĩa. Ũrĩa JKUAT. Aza ũrĩa harĩa kĩrĩa, ũrĩa thukurĩra harĩa kĩrĩa. Kana thukuru ũcio ũrĩa wĩtagwo harĩa Kĩgwa. Atigĩte etagwo Marũa, Barũa harĩa njĩra ya Kĩambu. Harĩa Edeni. Gũikũrũkĩrĩra harĩa. Gũikũrũkĩrĩra harĩa rĩ. Acio nĩo okĩragia na igũrũ. Kũmainithia. Asante sana mwalimu Emen Martin. Atera Ngai nĩ mũrũngarũ na ekwenda andũ arũngarũ. No mũthenya ũngĩ mwega tariki 12 Januari mwaka wa 2022 na mambo ni sawa sawa. Tũregire tũgũtũrana naguo ũrĩa wĩikaire. Na nĩ tondũ ũguo nĩguo gũkĩrĩ na nĩguo gũkĩhana nĩguo gũtariĩ. Nĩ tondũ tũrarĩ ona ihinda rĩrarĩ rĩega kwa andũ amwe tondũ ti andũ othe by the way rĩrĩa gĩtagwo rĩa thigũkũ na no rĩ narĩo no ihinda rĩngĩ rĩu twaikiwa no nginya tũgĩtwarane na mũtũrĩre to no ithuĩ tũrarĩ kuo tũkĩgũtha cerehe rĩu maũndũ marathio mũndũ kaigua harĩa hothe wahutio kaiguaga ona mũndũ na kawĩra gake kaiguaga gatirĩ na andũ gũtirĩ na wĩra customer matiroka ũcio nĩ ũhoro wa ma na no wega mũndũ agakĩgathaga na akagoca Mwathani nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũkĩrĩ nakĩo kĩragũteithia gũtwarithia mũtũrĩre na mbere nĩ tondũ ũcio rĩu nĩ igai rĩa mwene nyaga niwe ũkũgaire rĩu nĩ igai rĩake akũnengera nĩgetha ũkĩrĩtungate nawe kĩrĩtungate na njĩra ĩrĩa ĩgwete tondũ ndakwĩrire haha ngĩkwĩra Ngai angĩkũhe kĩndũ gĩtuĩke atĩ nowe kĩraguna kĩu ti Ngai ũheanĩte ona ũngĩtũra ũtwĩraga nĩ Ngai wakũheire ũcio ti Ngai ũkũhete kata Ngai ndarĩ hingo agakũhe kĩndũ gĩtuĩke atĩ nowe kĩraguna wĩ wika ona gwe mutumia atatuĩke no yaraguna mutumia no nginya gune ciana na gune nginya family yanyu na family yaku na gune ona nginya andũ aitura ona we wita muthuri no nginya tuĩke kĩguni kũrĩ andũ angĩ ona kĩrĩ ohetwo nĩkĩwonaga ona tene twahoyanaga mathanwa ndiĩ kana rwamenya ũguo tiga nĩ maũndũ mathiĩte na mbere mekĩte atĩ macenjetie gũkũ Nairobi maũndũ mangĩ by the way no horo wa kwĩhingĩra rĩ rĩu maũndũ macio nĩ mararegana na wendi wa Ngai ũrĩa Ngai endete no nĩ tondũ ũrĩa gũgĩikaire ndiakĩmenya kana nake nagĩcenjetie meciria Ngai tondũ let me tell you one thing thĩinĩ wa ũmbi wa Ngai rĩ Ngai ndarĩ handũ ombĩte ngiri ngiri ĩrambirwo nĩ andũ by the way no nĩ andũ nao ningĩ magĩthũka ningĩ makĩria igatuĩka atĩ nĩ tũragĩaka ngiri nene tũrĩ ũngĩarora mahinda marĩa marĩ ma tene rĩ ma tene biũ tondũ hĩndĩ thomaga mabuku mangĩ marĩ ma tene andũ arĩa megaire mĩgũnda hĩndĩ ya tene nginya na mũthũngũ atokĩte rĩ tondũ history ĩyo ĩkĩrĩ o kuo rĩ wakinyaga kata mwarĩkia gũgĩthama kana uma we kwanyu rĩ tondũ bũrũri wa kĩrĩ mũnene warĩ mwarie na ndwarĩ na andũ rĩ wanyita ũgathiĩ ũkeyoera handũ wanyita ũkeyoera handũ na mũgaka na ciana ciaku kana na andũ aku wanyita na tondũ atumia hĩndĩ ĩyo makĩrĩa aingĩ rĩ rĩu mũgũkĩrĩma o kũu na mbura nĩ yakiuraga hĩndĩ ĩyo na mũgakĩhanda na mũgakĩrĩa in fact andũ angĩ nĩo mokaga taru kwari icagia nginya na gũkũ gũigua mĩgũnda na gũkũ ndiĩ kana na gũkũ Gĩkũyũ kana nĩ nakũ no igua aku kwambĩtio nĩ mũndũ ma single man ndũgacoka ũgoka andũ maoka metirĩkĩrĩirie kũ tondũ rĩrĩ you see it was just open in fact ona no gũthiĩ wathiaga ũkahoya mũndũ na mũtũrĩre ũgeka atĩa ũgathiĩ na mbere na ũkahoya gacumbĩ kũu indo iria ciakĩrĩ cia gũturwo mahinda macio wanyita thaa ici rĩ ta njĩra atĩrĩrĩ rĩu we harĩa wakĩte rĩ nĩwe ũkĩenda kũhoya kĩndũ no nginya ume gĩti nĩguo no hũre thimũ nĩgetha ũgĩthiĩ kũu ningĩ next kwa neighbor ĩni no nginya ũmũhũrĩre thimũ nĩgetha oke akũhingũrĩre nĩgetha ũmwĩre nĩ ndĩrenda siraca ona ti siraca waga atĩrĩrĩ wagathoni ndũkĩrĩ oho ndeka ũguo ndiuma na ũru kĩrĩa ndeka rĩ he mũthuri wa nduga nake nduga na karũhĩa o kanini tu ndagarũhĩa ndona ndikũnyua na ngirathi mũthuri ndagĩra ndahĩre yaku
oya roya thabari o nene eni na ni thabari nene yes thabari nene mahinda marari hori na rugiri-ini ukanengererio ro hau rugiri-ini uria we wetagwo kwanyu ukero wire baba wanyu amaheithanwa rugano rugekaja rugathira mahinda maria marari atiriri ati nguku yanyu ni rarekagiria kwene wanyita mugetanira itumbi riu ririo ihiu ririo ihiu mugetanira mahinda macio marari oho ni ora ndakũrire ngĩmonaga umugetanira itumbi ririo yarekia agurukari ukaigua mera na ati nguku yo ni yang'ania wanyita manengereri itumbi ririku ritingĩrĩo aca wanyita no riu thaa ici mũndũ nĩ atekaga nguku yaku na rũrigi ona ndĩ rakengete ngenda kũrekia nĩgetha ĩrekia arĩa acoke amĩrekererie ukaigua nguku yaku kariga gwati nĩkĩtarekagia mũndũ atũrĩte amĩtegete na mbembe akamĩingĩria mbembe ũguo nĩgetha amĩnyite amĩhingĩre arĩa itumbĩ rĩrĩkũ arĩa itumbĩ rĩu ũhoro wa ngiri gũtirarĩ by the way ona Ngai ũcio ti wendi wake wa ngiri ici tondũ ngiri ici hingĩrĩirie maũndũ mangĩ maingĩ mũno na ngiri ici irathiĩ itete kĩndũ gĩtagwo wendo na ũnyitanĩri ũrĩa warĩ ho igacoka ikarehe kĩndũ gĩtagwo kiburi na igacoka ikarehe kũnyararana ikarehe kĩndũ gĩtagwo kũnyihania ona kwagana ũgakoraga atĩ you don't need those people niguo we nĩ wĩiganĩtie nĩ rũnguona mahinda mararĩ o by the way ũrakoraga atĩ ona ti rũgiri nĩ itoka maigoya kana kĩrĩa maigoya by the way kwanja nĩmo marĩ maingĩ mũno tondũ nĩmakĩrĩ na papa ciĩngĩ yarĩ njega mũno wakoraga hau mũciĩ-inĩ hairigĩtwo haikũrũkĩtio tũmaigoya nĩmo na mũratua mĩena yerĩ na kariaria na gũtirĩ mũndũ wĩna mbara gũtirĩ ndũngĩtinda hau ũkĩnegena atĩ ũkĩũragia nũ ũcio watua toilet paper yaku hau ũtirĩ ndũngĩtinda ũkĩũria tondũ it's very natural very natural wanyita maũndũ marĩ macokete rĩu gũka thutha-inĩ nĩ ũndũ ũrĩa nake mũndũ athiĩte ahatuĩkĩte na mũndũ ũrĩa athiĩte ahanĩte mũndũ athiĩte agĩte kĩndũ gĩtagwo wendo mũndũ nĩ athiĩte anyararanĩte mũndũ nĩ agĩte kĩndũ gĩtagwo macindano mũndũ nĩ athiĩte kwenda kwĩiganania eige handũ mũrĩ mũgocaga wanyita eige handũ mũrĩ mũgocaga mũkĩenda ũndũ by the way nĩ gakai kanyu kau wanyita arenda gũikara hau na no kĩrona maũndũ mamwe marathiĩ mekĩte atĩa macenjetie in fact ko twĩ ndũgũrĩ ĩkorwo nĩ twendanĩte bũrũri ũgĩtũiganĩte ona resources cia gwĩtũiganĩte ona wana ũrathiĩ gũkĩra gwatĩanga bottom up wana ũrathiĩ gũkĩra gwaka wa Azimio wa Ngandũĩ ũcio wana wothe ndũngĩrĩ kuo by the way aca ndũngĩrĩ kuo ndirakũhitha korwo nĩ twendanĩte ndũngĩrĩ kuo tondũ wa rĩrĩ hata ndũngĩenda kuona your brother your sister your cousins ona tiga ũguo even ona andũ arĩa mũtarirĩte nao languishing in poverty nawe ũkarĩa wega manyita no rĩu maũndũ maya nĩ makuma tene nĩ ma ũmũndũ mũndũ ombĩtwo atĩa ũguo no yo tiyo yarĩ design ya Mwene Nyaga Mwene Nyaga ndatũmbĩtwo gũtondũ hĩndĩ aheanaga manarĩ ndwĩraga andũ na kwĩrũ wanyita tũmakia arũme na tũmakia arũme ndarĩ mũndũ eraga atĩ arĩa mahana ona matikarĩ aca Ngai atũheaga indo ciake aheanaga indo ciothe ciĩ sawa cigane noguo nĩguo Ngai atũhete ona ũmũthĩ ũyũ kĩu wĩnakĩo by the way ona ti gĩaku tarĩu nĩwona ngwĩraga atĩrĩrĩ ona mũthenya ũrĩa ũgatuĩka atĩ nĩwetwo nĩ ngomi-rĩ wathiĩ kũhurũkania nacio-rĩ na Ngai agĩteithie Kristo akorwo acoka-rĩ ngũkwĩraga atĩ ngaigua karumbeta koja ka mbere niwe wĩ muoyo we-rĩ ũngĩgakorwo na 400 akaunti-inĩ kana mirioni 6 akaunti-inĩ kana ũkorwo na birioni akaunti-inĩ nwanyita nĩ tũgagũthika nĩguo nwanyita na tũgũthondekere ithandũkũ rĩega piũ wanyita mũkorogere kaburi tũrarĩ tũgĩkoroga na gekĩrwo tairo wanyita no mbeca icio-rĩ tondũ tũrĩ andũ tũtingĩkũne mbia na nĩ niĩ ndũire ndĩcicĩbaga mĩaka yakwa yothe na mũciĩ waku-rĩ harĩa tũgagũthika-rĩ mũciĩ waku mũciĩ waku harĩa tũgagũthika tũtingĩkũnengera kĩake 50 by 100 aca no tũkorirwo twĩ na ngoma 50 by 100 atĩ tũkone 4 by 6 no tũkorirwo tũrĩ agũrũki 4 by 6 atĩ tuge atĩ kaburi ya mũthee tũrenda ĩkorwo ĩka ĩmwe tondũ nĩ arathũkũmĩte na agatonga mũno ena indo ena birioni bengi ena birioni rĩu kĩrĩa tũrenda ĩka ng'ima wagũthikwo ũcio nĩ mũciĩ wake amũthia tĩri ũrutwo ĩka ng'ima na
kana guthondekwo eka ngima yes eka ngima thimindo ikiro nekiro ihiga na ikiro ihiga na kana na nyamu cietagwo tairo eka imwe ateco igwo muci uria ndathiko gacoke gatuike riu kamuci riu gaku riu wewe hau tumeranaga ni wona muci uria ni uria katethete indo ri andu ake maigire athikwo eka ini yo ngima hodire tondu wa riri indo iria ukoragwo nacio ukoragwo cici andu ni indo cia andu by the way ngai akunengerete the reason why we cannot let you go with them ona mbeca icio no indo cia andu nwanyita ona mawira ta maya turaruta ni mawira ma guteithia andu uti wira waku we ni mawira ma guteithia ona uria wigite haha nda wigite ati muthenya uria ati akahuruka ati agathikwo naguo gutire kindu ta kiu tutingitikira in our right minds ati tutuike ati ona wendi wa andu urangiraganwo naguo na higo mundu ni wiru andikite na wiru we wandikite turendo no yes ndi tugathi igoti kaiga ona eno korona ga ndwari na mutwe mwega ogikua wale ada influence kana ndwari of sane mind orojo karega ndo naguo wajita etondu ngikiuga atiriri ati othi wandike hau ati wiru yakwa mutokaya wakwa ndirenda gaikio ruwi nyumba yakwa ecinwo mugunda wakwa uhandwo meigua ndio leo wiru yaku ati tondu wene wothukumite ati wewe wethete indo icio atakire ciaku wene we custodian tugathi igoti-ini twire jaji mundu uyu ri jaji ona yo rwaigwa mundu andikite maundu ma muthemba ta uyu gwambiriria riu gugikwo ucira wambikwo jaji wa mwena uria uragucirira we mukui ige atiriri te no nginya tu respect wendi wa mukui na ithuĩ tu mwena tuge atiriri nio kiarugame mbao-ini ari we arie riu mukui ucio reke ngwire acha nikwambie hii maringo unaonanga watu nayo na uhoro wonaga nginyo hahami no tunyani by the way gutire handu ngai aritie muno in fact there is gwisi he mandiko I think there is a mandiko maugaga maragia makauga atiriri ngai niwe ubite thi no yothe agacoka akamihe andu na nyamu cia githaka wanyita na niwe uheaga o mundu kana nyamu kiria arenda I think no to marore ni rona tadirori wa mahitukirira ri aguriro ni January ndo ikoragwo ndina roho muno na kuthena tugithiaga ndo indo cie ura irathi muko ciana tugithiaga ni kwenya na taturoranwo na kirikaniro tukamberia gwiciria horo hambia mariko marikitwo bako baigite atiriri and I think somewhere I think in maga nigukwira dama kuri andu hihi mangitwira ithikiriria ndiuraga muno ndagura ndingiura mariko methini wa Jeremia 27 mugaga atiri kuma 5 atiri nie ndobire thi ona ngiumba andu ona nyamu iria iri thi yothe na undu wa hinya wakwa munene ona undu wa gutamburukia guoko gwakwa na ndiciheaga mundu o uria nyonaga agireirwo ni kuheo athikiriria ringi nigetha unyite nie ndombire thi nwanyita ona ngiumba andu na ngiumba nyamu iria ithi yothe ona undu wa hinya wakwa munene ona undu wa gutamburukia guoko gwakwa na ndiciheaga mundu o uria nyonaga agireirwo niki kiu Ngai araheana ni indo athare indo na teri yes koguo ngiona ugitunya mundu ri ugitunya mundu teri kana ugitunya mundu indo we omenye ni gutunyana uratunyana na Ngai ndakuhete tiari kiu uratunyana ni kiria Ngai ahete mundu ucio na akamwe custodian yakio we ona angikunengera gitingi kuguna muno ona kingikuguna gitingi kuguna muno you get the point ona angikunengera gitingi kuguna muno indo iria igunaga mundu by the way kata let me tell you one thing ni kiria mundu anengeretwo ni Ngai we mwene ile Mungu amekupatia kiria Ngai akunengera yeye mwenyewe kiu niko kigunaga mundu anything else is vanity or vanity anything else wacha nikwambie kuko tia utengerania na maundu no tengeranie na andu no tinde ukihita andu na kuiya migunda ya atumia ndigwa na ciana cia ngoria igusitunya ito niguo guthiaga na gweterera mundu akue
wanyita kana kumumaneria haria gate ni tondi thoguo kana ni murume guo umuhurira haria gate ni nigetha woe kiria ena kio. Let me tell you one thing, he is the sole custodian uria Ngai ahete kiu ahete na amuhete nigetha akiramate mama ngi by the no aigwe ni wakari ni ndakiuga ni nikirikaniro ithithike yurauga akauga niwe wombire thi na kiumba iguru na kiumba nyamu na kiumba andu na hinya wa gutamburukia guoko gwake na ciheaga oria ekuona agiriire. Yes, kwa hii mambo ingine tuache bwana, hii madharau tuache ukon tuache hii okugonya andu nigetha wa indo ciao ogwe indo ciao Ngai aheanaga na hea kuringana na uria ekuona kwagiriire. Is as simple as that. Odia horo wa mwina mukagu tuko mukagu arumite toci na kanua mugithongia gitoka andu mathungire mundu andu ritha maguruke thiria nguri haira ndagwira ona ciembu icio cia mirio ciendagio na gukwanyu ni njuĩ kuri andu maihire ciembu mundu ena mukangera mukanyite toci na mirorie thi nigetha mathie makirora kura ikahwa-ini kwene ciembu cia mirio ciene. So there are things that we also need to understand and know. Kata, let me tell you one thing, ati thino ona muthenya uria ugatuika ni wauma ni gukuhitha ona mutumia ucio wagu akwendete ugwa kwendete ma muthenya uria ugatuika ati ni guikurukio tiga habu itha twakaringa hau acoke tumuikie St John kuma tuge tumunyitanire tumuikie irima-ini riu athikanirio nayo angithie ta ngari ona ndiwe kanyaga endire athi ugu ona kuringikite ona kuringikite ndi ukimenya nda kuringikite biu tondu we ti waku when you are gone. Nanyita when you are gone you are disarmed. Yatigwa giteithia andu angiriu. Nanyita ni uguo horo ucio koragwo wi muthiru kuko maundu ma tutengeranagia namo ri no kire no mundu negere amenyete ati Ngai kiu akunegerete no agutunye ni akunegerete oramate no kiramate uria kuri aikora ciana ciaku by the way katana niguo witungumanagia na uria no tribute makandika arare muthaya mwega umwigie ni twacamane hingo ciothe agututwara swimming na makagana maundu maria mega ndana mekira na mathome tribute na githungu wanyita no mangiuria atiriri mukwenda kurumirira muthee tondu ni mwega ni mwendete muno mugithie nake kana mucagure mwanyu uri uguthie umwerutire makamwira maisha ni yake sisi atupa gwigwi amarigia rugano ru It's as simple as that. Let me tell you. Ati thino ndathoma Jeremia 27 muhari wa 5 irauga Ngai niwe umbite thino na kaiga nyamu na kaiga andu wanyita na aheanaga kuringana na wagiriru wa mundu aheaga uria ekwenda kuhe wanyita uria ekuona kwagiriru cio ndiwe kunenge akunengera koguo riu ni wagiriru waku utumaga uheo na no wakirikia gugithie ri ona ungiandika atia ona ungiandika atia we are going to contest ati besa wana hau ati besa ile ciothe igakobe ngihuruka igaikio ithanduku-ini riakwa nduri wona muthuri agurukite akandika atiriri agari ka hiro ile yake atiriri indo ciakwa ciothe ndatigira mwana wa Wambui akamwandika hau Joseph Kimatangu njiri Wambui ni Wambui ti mwari mutumia ombite na kombite na kou kotari waigua maundu macio we na ari na ciana nera ingi era ciana ciake ciro cio thiaku igoti-ini outright there akamba kwa guthikwo tondu riu kira contest wari ti indo ciaku aca ciaku we ni uragairio uria urendaga norega igairwo Kimata wanyita wangu njiri ucio ni uragairwo gitiguo no iria towe riu ciatigara ri toti ciaku anymore wanyita they have to be contested for wanyita getha imenyeke no gukorwo agiri custodian wacio kuma ihinda riu exactly no kaigwa ni ciuna no kaigwa ono cio uragairwo by the way tangiurira tondu amabaku ona mundu by the way mithimo na tuona atari ya mutugeni koguo no ambe kwa DNA nigetha kumenyeka kama mwana ucio biu ni wake kaucio ratigira kandi mbiti majoga makaigora ari muguruki maugaga ati our dad was not of sound mind uguo ni gwendwa urari muguruki na ruthiomi rwa githungu magacoka makaiga he was under duress uguo ni kuga atiriri kubozo avosirwo either na kweo ndawa kana wari njaga turuta mawira macio oni either under duress
Do I get out of your will? No. Yes. Ikato contest daga. Thio wa ukandika uri ukandika. We ru kiri ukiandika na tukizero thururi. No kugato gucine. Yes. Ye boro kiri ku contest. Asa. Ate tutira kumuce twenda kumuthika. Ona gukire handu ngiuga ati urenda uthikwo tukarega. Yes. Na niwe waugite. Ona ndiraki kuri kuna kundu ndigwe ndi kumundu rathire akienda guthikwo gwake kuratuika ndangithikwo neiba no uramuheire kwa guthikwo. Atathio kandika wauge ugiuka gukwata ni ukandika urenda uthikwo KICC. Eko. Aderale hilo yako. Kana kamemecha kana uko Misuki Park. Ngadi kwa Misuki Park tondu. Ndalutawira kwa kameme. Ela no kame mathina thutha makanyona gari athiketwo. Kamucie kau ni gukwetwo kweaga. Tondu thene ya Ngai. Na indo ciothe ona mugunda ucio wina guo. Haria we uikarite ni hamwene nyaga. Ni kuona onete ni kwagiriria akuhe handu hariku. Handu hau. Wanyita. Na no agutunya he mundu ungi. Toni atunyanaga na Ngai andu angi. We andike ati wiraga ciana ciaku ati ugithikwo ati riu. Ni ndenda gugana thikwo New York. Andike wiro-ini. Oikaraga kure gatundu. Oikaraga haria keno. We wauga ukenda guthikwo New York. Tondu ati ciana mwana waku athire na kuruta wira na kuu. Na kana ni wiriragiria. Gathie kwa we mukuo. Wiriragiria. Agwo tutiga gutwara kuu. Asa. Haria tutaga contest. No hau. Waiga tugucine ri. Yes. Shall ban you. Yes. Waiga ati tugutigerie ake imwe ya mugunda ati hau ni horenda guthikwo ri. Tutigakuhe. Asa. Ona wega atia. Imari yaku ni uri gwa turitaga 3/6. Turikia rugano ruriku. Turikia rugano ru. Yes. Waiga orenda ake imwe tuthie igoti-ini. Wega kurutero. Kurutero oko. Kurutero ake imwe kwi mukuo. Kai na ngoma. Egwire. Ore kare thikithio gwe ni gwokuri. Ati kamucie ka muthia atiga ucinirwo. Tikana ne hamakiria oguo. Eni na wina wanonge no ngigo ucinwo tuone wanonge tuthii kuruta. Twacinwo ngora igatianga mugua ngwa twarwo ku. Ati ugaigerio ndege-ini. Tuingerio ndege. Ti mathii magutaru wiru ria rwitagwo Mississippi. Mediterranean. Mawikie kuu. It shall be contested. Achaje mundu ucio ari njaga. Akiandika maundu macio. No nginya ko ndacikaga wega. Under duress. Yes. He was not of sound mind. Yes. Not of sound mind is insane. He's a simple as that. I'm telling you. Kadumtevira. Horo ni andika kiri arenda. Au wiro-ini. Ukera kwandika ugerera ukanathikwo na mutumia waku ri. Andika. Na tugathi igoti-ini. Ndio niguo kainamia. Wageta guthikwo igoti. Andu me igoti. Niguo kainamia. Ugete ati tuthikwo na nyina hamburu. Tocio wakwa ngĩigua ati andika ati twathikwo nake hau ri. Angithi igoti-ini utakuite. Angithi igoti-ini itakuite. Tondu andu maikaraga magikũragia kana wandĩkĩte wiru. Nigetha menye wandĩkĩte ũrimũ ũrĩkũ hau. Agurutera.